ndacoka ndacoka oro rĩngĩ ũkwĩraga ngeithi cia mũkoro gwake itihĩtũkagio mũndũ na ndakwĩra mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa mwendaga hingo ciothe ndakwĩra nĩ njũĩ nĩ mũthomete ithomo nyingĩ nĩ thengio mũno ndona nĩ mwambĩrĩria gũka wakinya ũmũthĩ ona ndirakwĩra ũcie mĩtambo aca ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩyo yandĩkĩtwo hau na ngakwĩra he maũndũ merĩ kana matatũ marĩa matũkorete na nĩ ngwenda mũkinyĩrie andũ acio angĩ tondũ angĩkorwo tũkinyĩte hau tũtarĩ aruu nĩ njũĩ tũtirathiĩ wega na tũtikũrua na ihenya angĩkorwo rĩndĩ tũkinyĩte hau ũguo tũtarĩ aruu ndirona bata wa gũkĩrua nĩ njũĩ nĩ mũthomete ithomo nyingĩ na ingĩ nĩ iramwĩra maũndũ mangĩ matiganĩte no nĩ ũmũthĩ ndĩroka gũkwĩra maũndũ ngũrani na marĩa wee wĩciragia nĩũndũ ũcio angĩkorwo mũrata wakwa yakora subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yakwa yandĩkĩtwo Timothy Thukuthu ũingĩra hau thĩinĩ wa Timothy Thukuthu ya thengiũ ndona kwĩna andũ maranjarĩria gũkũ inbox struggling with life I wish could stand with me even without ya thengiũ mũno woka haha ndĩrenda ũngeithie ndigĩra rũgeithi andigĩra rũgeithi no ngeithi ngwenda thengiũ mũno mũthamaki wa Kivuchi Irege thank you very much ndakuona ndakora wakinyoka ndigĩra rũgeithi na rũgeithi ngwenda ndirabatara maũndũ maingĩ na ngakwĩra angĩkorwo nĩ ũyũ wĩ mũrata wakwa ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũnjĩkĩra mwega ũrĩa ũngĩtũma tũratane nawe nĩ kũingĩra thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ũingĩre thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩtagwo Thuku wa Thuu Timo ũsubscribe kuma hau nĩ twatuĩka arata ũmũthĩ ndĩrenda ũtuĩke mũrata subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩandĩkĩtwo Thuku wa Thuu Timo na tondũ Thuku wa Thuu nĩ nyingĩ mũno wandĩka thĩinĩ wa channel ĩyo wandĩka Thuku wa Thuu peke yake nĩ ũgũkũrehera channel nyingĩ mũno kana nĩ ũgũkũrehera andũ aingĩ mũno mekĩrĩte nyĩmbo ciakwa ũmũthĩ ndĩrakwĩra wĩkĩre akaunti yakwa ĩtagwo Thuku wa Thuu Timo wandĩka hau ũsubscribe rĩu ũcoke ũkerĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ndĩrenda ngeithi ndĩramwona mũno Bianca Babs asante sana mũthamaki wa Kibuchiregi thank you very much na Stanu Jenga nĩndĩramwona no ngorwo mũhithĩte na hau thutha mũreciria mũtironwo rĩu thĩna wakwa nĩ ũcio niĩ nĩ nyonaga nginya marĩa mahithanĩtio nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda ũndigĩre rũgeithi ndigĩra rũgeithi haha thank you mono Stano Mr. Timo hello thank you nĩndĩrakuona Haro Apostle thank you very much asanti wakinya ndĩrakwĩra wakinya ũndũ ũrĩa ũrabatara kũnjĩkĩra mwega mũno wa gũtũma twendane ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa andĩka YouTube channel yakwa Thuku wa Thuu Timo ũsubscribe ũscreenshot ũndũmĩre wandũmĩra nĩ ngũmenya rĩu tũrĩ arata tondũ nĩndĩrenda kũanfriend arata akwa othe Njenga wa Yesu amekuja asante sana Ngai akũrathime na wĩke maũndũ ma magegania na Ngai angĩro kwenda inyuĩ arata akwa thengiũ mũno nĩ njũĩ nĩ njaragia maũndũ maingĩ mũno matarĩ na njĩra na hihi maũndũ maingĩ mũno matarĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ ya andũ no nĩ njũĩ atĩ Simila Rebeka Sarmia Rebeka sana asante sana thengiũ mũno na nĩ njũĩ kũrĩa o andũ ng'unaga tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũrata wa andũ othe na rĩu njaragia maũndũ me haha tondũ ona korwo no kanitha ũyũ no wakwa Rehema na Akuje Barikiwa thank you very much Bianca hi thank you very much ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa channel ĩno kana thĩiniĩ wa handũ haha platform ĩno ona korwo no gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩakwa ndĩ wiki na kĩngĩthoma ũrĩa ingĩenda rĩu rĩ kwĩna andũ marauga tũkarue na ndiũĩ kana Stano nĩ ũretĩkania nao Bianca ndiũĩ kana nĩ ũretĩkania na andũ aya
na skola scholastica dio kando etikania na doya espesh dio kando etikania na doya maina Douglas dio kando etikania na doya maro gate muthi mukarue na agikoro doga agikoro ginyeta ho itare muru ni ndirona fata wa gukirua ringi eh maina Douglas tondu ni jitikiti ate agikoro makinya maria ginyite nginya hau ginyite mahana uguo ndirona fata wa gukituika ati he na uteithio ngi ni ukundeithia naguo wa kunjira ati ati nyambe njoke akagarue beti asante sana ni ndirakuona David Munga ni ndirakuona asante sana ndenda undigire rugithi warikia gukinya ndigira ngeithi Mushera Baria Muturi Kisubu tuned, thank you very much, Douglas. Thank you, FC Pesh, Ndrako Namono, Salimia Rehema Sana, Ndramo Namono. Thank you, Muno, Ninyo Muradi Nabere na Kujidari Raka, Ninyo Muradi Nabere na Kukadhi Inu Amitabo. Maudumare deda, tuwalia ni atiriri. Gwadia, oto lea faru alidia. Mito ya muno, mutu kwa muge koyo. Nyaruitha gia, karuithia mudro mena, karuithia mudro aja. Nadi mau dema mau, dan itu kita turu di tiar rumah, tukar rudi ada aja, tukar coklat tukar oka tu kita tu oka mau dema siapa oka mah itu kita ni mahida. Dulu dia hari ni teri itu iruaria kali itu uraga. Namu coklat mah tu irari uni kita coklat ya gama gama nama jira, gaturi dia ka, gaturi kita ya, lu ni aku ni hoju kita. Dia datu ruan ayu, datu digi dana. Nika tahu jadi teri. Agikoro tu kinyetia miaka hau kana modo alikari ya mami miaka ya kinyete akinyeta hua tale moru ule fiyo serious ni uko jirate vika mwere akaruwe kana takatoka moru hivye lule agikoro ni mwere hakiri hili idhomo iki shia mwere boy wa moti gedhoma na nikio ya tomajoke todo idhomo isho mwere adhoma shia kuthi kwera kate mami ito marwe na atume ito marwe na makinyete miaka ya hama kinyeti hau mahanoro ule Ndo kuna ulimoshio netofatia kutikana na guo. Kagiyoka nigeza atuwalia umawama hodo. Gaya kura hazime. Daigo haesi peshini ya maka muno. Alaga ateke ugo nigu wakuli. Na mwadha kanemu uko rogi nyamishi. Todo maudu magi na magi. Meka wane ilimu. Na hidele ya faa uruwale mukegu. Aga hidele mwana deka wata mwana. Madagi maragi tuika mudogi magi. Abiri ya weka maudu magima. Aka mudo ita wodinde kwara karo gatiriri ndekera inyo monyo ni reke kama undu mawa na hidi odari mwana riu ndi mundu mugima ni hato ta kumenya ri onete yo na ona kungikinyaniria hihi ni kuri ugo mundu ri otari na munyaka wa kurua ni kuri akungikoro kwari kirumi ucio nake ndai na munyaka ta ndu njira yake aguteithika gwake no kurumirira maundu maria me makwao ati you are confused ni mugukira kwada kuga ati Mudoole mugi wina hakiri cia kengima no hota kumenya hari athithiete na hari atwerekeire na nie ni ndakinyire handu ngiugatire ni ngomanitie kumenya unduire na ugikuyu wothe na njaragia ngaugatiriri uhoro wa ugikuyu ukoragwo uthireire riathani rimwe ria ukristiano riuga ati athogwo na nyukwa matuko maku maingihe magutura thino wionagire wega ugite athogwo na nyukwa maundu macio mangi mothe ni mathira andu anja ni maheo itio ciao gutire undu ta ucio kiga keu mora murutago giti fati giti fati ithengi muno muno Douglas nikenaga muno to ni waragia uhoro wa maundu ma ugikuyu no gacoko gakimenyerera maundu maria mafati kumenyerera nikenaga muno hinde ya ngumuona hau thengi muno Douglas andu ni matige kuhingicwo na ndirari ya ndina mwaki na tete ndina mwaki ndamwaririo ro uguo no horeri nigetha mundu ina hakiri amenye especially rajira ni athithinire muno kuna tiago thithina Tajira mundu arikaria mami kana thaici ni ndarea gwiciria uhoro uria tukumuheirio ahune kana ukumbiria kumuhe uhoro wa irua maundu mangi ni mahituke ni mahinda ni undu ucio ngwendaga kumwira ndinoka ndi mukenu Jesu no uyu Bianca ndenda kuga atiriri ndiri mukenu ona gutuika ndikiri na uru na mundu
no ithomo icio murathomithio cigatuika gutuikagi ati ati no nginyo ru ya ngaonegererio mwana wa ngawike ati ri ni ndiraufatara ona ikoro ni ndiraigu ati ati anga ndanegererio mwana wa nganiguo gutoka nduike millionaire ni ndiraigu angienda ningi ni ndiraigu angienda ngai munene nene ngai ingikorwo ndi miru ingikorwo ndi kuria githumo ta kuria memaina da gracia turaga na njiguithia andu acio uhoro wa ngai ucio ngai ucio ni ndiraigua ngimubatara muno ndiraigua ngiigua ni ndiraigua menete muno uhoro wa ngai watucigirira tondu njuragia atiriri thiini wa thi kwina nduriri milioni nyingi muno mbiritie uhoro wa andu metagwo Buddhist ngatuiria uhoro wa muithiramu ngatuiria uhoro wa andu metagwo Rastafarians ngatuiria na irira ici ciothe gutiri itoi nijuwe kuri andu mariaga nyama na kuri andu matariaga nijuwe kuri andu maroraga irimaini na ni kuri mataroraga kuri andu matabataraga guturia maru na ni kuri maturagia maru na mawitikio maya mothe ni ndimatuiritie ngenda gutuiria ngai no tondu riri ni tucokete kuhunjagia ijiri iri ngari mukani tucokete kuhunjagiria andu maundu maina manite na ni mojukite kuira andu na ahunjia na atungatiri memenyerere muno tondu ndirona mekirite mekirite kora na wira wao ni gutuiguithia uhoro wa irira cia ngai irira cia andu na maundu macio matiri na njira andu a ngai no twende kumenya uhoro wa ngai uri utungatagwo ni nduriri ciothe na tikuga ati mugikuru no ya wa ngai e wiki na ndirari uguo ni kumumena ni ni ndiyui ingicoka mucii ndi mumbui wa mbari ya mbuari karia mwangi no wakinya mucii nduthiaga gutura kuo ucoka ukaumagara ugathie kundu kungi wathie na kuu wathie ri no uhote kuhunjiria andu acio wakora uhoro wa ngai ucio waku na mutugo waku no thingu waguo tondu tukinyite handu turenda kugarimuka kugarurania maundu ri ukinyite handu ri muratura ati riu turue tuthi turithie atumia aitu nigetha mutunengere miano ucio ni uguruki wa kirathi ki iguru muno na ni ngwiciria ndirona ta he mundu ungindica kunjira njike maundu ma muthemba ucio tondu ni wa mbere ni ndire wa mbura imwe ni twaritie tukaria tukarumana twacokire guthii kuruta magongona makuruta uheri turumite athuri na tukauga ati mangira uria ngwaci na makoro kirira kia ugikuyu angikorwo ni giakiratho gutia thoguo na nyukwa hatiri kirira kingi na ndukanahenio for example reke nyambe ngutware karugendo kanini na wakinya ungeithie timo andu ta na especially ni ndirona no uramaka ati unaweza mwazia wapi ati mami gai we ni karugano kari gukora ni ndiramuona ona inyu mwihithite na guku Bianca na Bugwa wa Gathu ndiramuona inyu othe kwenda gukwira atiriri tathikiriria andu ungiaria thani riria rigite ti athoguo na nyukwa matuku maku maingihe ma gutura thi ino gutiri kindu kingi urabatara wa mbere kwina andu wiragwo ucoke na mucii gucoka na mucii ni guthoka he nyukwa na thoguo na angikorwo ni kuri thina o wothe wonekanite kwanyu mucii ri urabatara kuutuiria he nyukwa na thoguo na warikia kuma he nyukwa na thoguo ri angikorwo ni hari thina ungi ri ukurora kwa githaku-ini gia thoguo uguo ni kuona ukurora na muhirigaini kana angikorwo ni kuri makiria ukurora kundu gwitagwo ndira-ini ndira-ini ni kuri mwanyu moimite na ni ngutaraga kirira giki kuri mwanyu umite tondu we ukoragwo uhithanitie ona nyukwa ni mukonyo na nicio niruo rwitagwo rurira nake akohithanio ni mamaguo na mukonyo nyothe mugakorwo atiriri acio othe maumanite na kuu kwa mamu wanyu na mamaguo atataguo aria nyina na kuu icio nicio citagwo ndira angikorwo mumanite na mwana wa muhe wa thoguo mwana-ini wa muhiriga ri na angi nao mumanite hena undu umanite mwana-ini wa mihiriga mwana-ini wa ndira cianyu ri kiria giothe kirabatarania kuu ri kiria giothe kirabatarania kuu kiumanite na gutia thoguo na nyukwa angikorwo ni kuri ndiru angikorwo ni kuri thina wona umanite na kuu kana ni kuri thina wonekete kuu wiira uria wi wa ma ni ati gutiri kindu gikirite tia thoguo na nyukwa ongorwo ni thoguo ongorwo ni kuri thiri gwa thoguo uthi urihe
na kuri hathiri ucio ni gutiana ugo na nyukwa okoro ni kuri thina ngikoro thogwo ndaracetia uthie muthie muracie kuri athoni aji acio ku ni gutiana ugo na nyukwa riu rike tuke kuri we na mukaguo muikaranirie waku na mukaguo nikio kirira kiria kia mbere ufati kuheyo kana nikio gia kiri kiria ufati kuheyo na muikaranirie waku we na mukaguo nikio uhoro uria ufati kuheyo na mburi yaku ire ufati warekia kuheyo uhoro ucio umenye uria ufati guikarania we na mukaguo tondu ndwahikanitie mbere ukamenya uria andu maikaranagia kuma hau oya maguru uthie urihe uracie na wike maundu maria mafatie kuracio kou uthoni ri angikorwo ni kuri uhoro wa mburi ya mirunu na andu ri kou ni uthoni angikorwo ni ukuri hathiri ucio wa kou uguo na maundu macio ma muthemba ucio ri ni atia weka ni gutia thoguo na gutia nyukwa gutiri irumi ingi na migiro ingikorwo wetikirite riathani rimwe ritagwo tia thoguo na nyukwa matuku maku maingihe magutura thino ndenda kumuria atiriri tondu mugurukite uu inyweri ni kuona mutarona muone ati ni muraigirirwo maundu maingi muno ni andu mamwanirire uguo nigetha mumaitirire indo cianyu niki gitumite mutebebe nginya muthiage kukiria ngomi nigetha cimuhe uhoro mutigite roho mutheru wa ngai niki kiratuma muhane ta muhugwite mukahana ta mukima kimitwo thiini wa ciongo cianyu nigetha mwerekerio njira-ini imwe yari uriro ta njira atiriri ni igongona ririku na ni mburi iriku ibatie kuma nja ya thoguo na nyukwa kana ni kirira kiriku ibatie kuma nja ya tia thoguo na nyukwa ta reke njue nyone mawoni manyu kuma haha he mundu itagwo mwena Douglas Pesh ucio no bumarauga uyu ucio araria ekurutia ha mundu wa ngai ta nie tuiritu twakwa tutiri ajira te tani ture to kwa to tigerua tigari ona mami just imagine tajira teru le modu mesho mama ko ma kurithia hiki ne mathirite my dear friend na dirari ugo ndi naguo ya waigwa ni kungira ungire na kegacha mofu amani arauga atiriri na kupata well I'm good ucio gachomo waguka thayo baba ekei de muire unduire ni tu haria muhako kinyite na nikio kiratuma wone ta reke ndimwire undu umwe na ni ndimwiraga inyo athikiriria na rumiriri akwa nii ni njui maundu maria ubatie gwika maunduire ni ubatie kuracia na ni ubatie kuriha thiri ona wa uihwa thii urihe na ti mama tu wa mamaguo mamaguo gikuyu augaga atiriri muihwa ndaimagurwo nyeni na tondu mamaguo gwita muihwa ri wambe amenye atĩ ona angĩkorwo ndũrĩ wa mbarĩ ciao ũmenye mamua wanyu aumĩte kwao ũguo kĩrĩra kĩa mũndũ ũcio gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩegũkũrũmĩrĩra kana nĩegũgũtuga rĩ nĩabatiĩ gũgũtuga o ũũ wega no ta thikĩrĩria ngwĩre ciugo ici mũtigakinye ũguo mũkinye handũ mũtuĩke atĩ nĩmũgũkĩga twa pointi ya thĩ mũrĩragwo atĩ rĩu mũruithagie ciana cianyu kana ũthiũruithie mwara wa nyũkwa we nĩ wanengerwo mwana ũthiũruithie nyũkwa that is na gũkũ ũguo rĩ ũndũ ire ũgĩe mĩhaka nĩ njũĩ mũiguaga ngĩnegena mũkaigua ta ndĩna ũũru niĩ ndirĩ na ũũru niĩ nduĩrĩtie kĩrĩra na nĩ njũĩ ndĩna kĩrĩa gĩa kũigana gĩa kũhota kũnisustain niĩ ndikũrũmĩrĩra mũndũ na ndikũrũmĩrĩra gakundi ka andũ atĩ nĩgetha tũgekenaĩ andũ me hamwe reke ngwĩre ũndũ ũmwe andũ me hamwe nĩ monganagĩrĩra ũrugarĩ na nĩ mathiaga mageka maũndũ tu an extra mile na andũ acio ũngĩ menjenjera hanini ũkoraga nĩ maregire gũthiĩ na njĩra ya ngai tondũ nĩ maregũtha gĩthũri ũguo rĩ taugai tũtikũrua Benjamin Nderitu aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩrathikĩrĩirie ũhoro ũyũ o wega thengiũ mũno ndirĩ na kaũru andũ a ngai na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na nĩkĩo gĩtũmaga mũthikĩrĩrie rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ ta thii mũkinyĩrie andũ aya ũhoro ũyũ mũmere atĩrĩrĩ tauga tũtikũrua na angĩkorwo tũkinyĩtie hau angĩkorwo tũkinyĩte mĩaka ĩyo tũkinyĩte tũtarĩ aruu na tũtirĩ tũranyihanyihĩrwo rĩ tũtwarua tiguo tũgũtonga angĩkorwo kwĩna mĩano twabataraga kũnengerwo rĩ ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa kuoya mĩano angĩkorwo nĩ ĩratũnine ĩgĩtũnine tondũ rĩrĩ how do you expect ũra expect ngĩre mami atĩa atĩ nĩ ihinda rĩake rĩu rĩa kũrua matũrĩte na baba na ndacomplainaga wendũ kuona nĩ wagĩte hakiri kũgĩkũkinyanĩrĩre atĩ ndũgũkora atuĩka
tawe ni ndiraga dikorwa na muthie mumere ndauga dikorwa na kiraga yakurwithia tumia ni tureganite na kyo na jirane na muno ciana cia kwana cio ndiraga dikorwa ndemere tumajiga na riu ni kwa kwa riu ni ndirarira makinya manake na digwiciria kwa ni mekurwa Isaiah chegaruga tere ucio niguo horo wama riuri wewe iritwo thio karwe kana wewe urerirwo thio kana wewe urathire urarua ni ndina problem nawe we thi na mbere no riu ukimenye atiriri ukimenye hakire no ritoi tondu mathina thina ni waku no uhoro igi kindu itagwo irua it is not compulsory na maundu macio ti mahinda riri uguo kirira ni gikinyirwo hari agibati na maundu mangi makira njano tugatigana namo undu wothe waga njira ina hakiri unawachana nayo Isaya ni thengi muno ngai akurathime ndirito ni thengi muno gacomo foreman ni thengi muno ndauga ndikurua ndirauga ndikurua na no guthie na mbere na kumwira ni ndirarua angikorwo nginyite hau ni urimu reke thi na mbere na gukira hau horo wa kurua tinie na ni njuwi uhoro uyu ni ndugukenia andu aingi thiĩ na mbere na gũciira andu anyu uhoro uyu thiĩ na mbere na kũmatara uhoro uyu thiĩ na mbere na kũmahe uhoro uyu nginya arĩa eneguo makinyĩrwo mamenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũga tũtirarua na reke ngwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ ũreka ũndũ mwega mũno you would have come to the limelight ũka haha uge atĩrĩrĩ atumia yũkai mũruĩre haha na gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ũrona ta wĩna kĩhoto kĩiganu gĩa gũkwĩra atĩ wĩna kĩhoto kĩiganu gĩa kuga kĩrĩa kĩratũma wĩre andũ marue we ndĩrona gaka no ka movement ka mũthemba ũngĩ kambĩrĩirio nĩ gakundi ka andũ nĩgetha mahotomie ũhoro wa ngai ũrĩa kũna na kĩndĩ mwĩre ũndũ ũngĩ ithomo iria mũrathoma cikũmũtwarithĩrĩria ũguo in the name ya kũruta magongona in the name ya rĩrĩ rĩngĩ mũkore nĩ mũhoithirio ngai ingĩ cia mĩhianano na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ marĩa mũgwĩkithio inyuĩ mwaga hakiri nĩ mũkanjũria gũkũ nokuo njaragia maũndũ marĩa niĩ ngwenda ngoragwo ndĩna wĩyathi ona kũu ndathiĩ tv-inĩ no ngoragwo ndĩna limit ya kuga maũndũ mangĩ no ta atĩrĩrĩ gũkũ nĩ ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndikũrua angĩkorwo nginyĩtie hau nĩ ũrimũ ndikũrua reke njikare ũguo angĩkorwo kũrua nĩguo gũtũma ndonge reke tongo ũcio wĩikare tondũ niĩ ndinona gĩtũmi ndĩona mũndũ wĩtagwo mũndũ mũrakaru mũno haha mũndũ arakara mũno mũndũ arakara mũno Bianca rauga atĩrĩrĩ pap mũndũ wĩtagwo PMP ngash hey, come and listen can't imagine you are telling your mom twende ku keketwe that's so big na kekwĩre ũndũ ũmwe maũndũ marĩa niĩ njiguĩte ihinda rĩrĩa tweraga andũ marue ta reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe ti atĩ tũtirĩ twauga ithuĩ twambĩrĩirie kũheana kĩrĩra nginya tũtarĩ tũragĩaka tũkamenya bata wa mũtumia tũtiamenyaga nginya ũrĩa tũrauga no gatagatĩ-inĩ karĩa nĩ twathire tũkĩũhĩgaga na ta niĩ ndanera andũ aingĩ mũno mũno mahetũrwo na hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩririe ũhoro ũcio na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga andũ mahetũrwo niĩ ndionire gĩtũmi at the end of the day tũcokire tũgĩkora atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tweraga andũ meke tũkahũrwo tũgĩkagio njera nĩmo macokire gũtuĩka atĩ nĩmo andũ maracokire gũka kũmoya mahana tarĩ gũthondeka marathondeka irĩra ciao my dear friend please andũ ũyũ nĩ ngai mũno mũgĩciria kerĩa ngoro nĩ mũrĩ hakiri ũhoro wa kũruithania nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na ona kana hihi warua kana wage kũrua angĩkorwo ũtarĩ hakiri ndũkũgĩa nĩ tondũ wa kũrua kĩrĩa gĩatũmaga andũ marue na kĩrĩa gĩatũmaga andũ matonywo ndũgĩra ta ici ũrona ngwĩraga ici ciĩtagwo ndũgĩra kĩrĩa gĩatũmaga andũ matonywo ndũgĩra nĩgetha mũndũ ohwo moko na magũrũ nĩgetha aigwo handũ tondũ ndũngĩhota kuoha mũndũ na mĩkanda ũguo-rĩ nĩ kũmũiga handũ nĩgetha ũkĩmũhe ũhoro ũmũhe ũhoro araigua kahora atarĩ handũ arathiĩ ũcoke ũmũheagĩre irio hau
no choke mwikage maut maria mangi hagu deda kuri atiriri no murite atirodire no rwa gikuyu thini wa kire nya utirodire rungi kana thini wa thini utirodire rungi nikire no murite ati ngai o bire o kire magi akire nya akire biru iru kare makari hi kare horoka nya bere na mitaburu kana nya nya darwa ngai da uti handu hangi obite deda kuri atiriri wena maate ugithie na gukuguo mafururi manaja do ukora kire magita go Himalayas kire makire na ukire iringi tondu thini wa fururi u twina thweri ri na twina baruya ri twina jaruo ri na turi ona thungu ri twina shumari ri niki kiratuma muna tari nyua fa ta gukira ndo ari aki niki tumite mukinya ndo mwaku agira ndo hakiri ta ta matari hakiri ciao Lule, dikere na uru no maudu magine nya dagari ya. Ya mudura juli ya teatiriri. Onaguru wangia daki. Direko. Ati dero ya kora. Tamere maigwe ma. Sa, meshi hiri ya keri. Ezi, neguwa. Take kwira domwe. Onanaishi. Tigari haria. Tareke kwira ndo mwe thini wakire kanero gutire handu kyariti uhoro wa irua ria mundu waja na nie ke mwana yakwa ya kinya Saturday tini daru ithirie na kiu kingi ni nguruithia mwaka uyu mwana ni nguruithia no ni ndigukira ugo ndiciri ati ni nganyita muiritu wakwa ndimutware akahetorwo ati nigetha akanengerwo rwenjina nengerwo mwana to ni mundu mugo atiriri adashi ona mwetaga gore urona mundu uretha ba urona mundu igo we magoti meri adashi mamwira ataka agashia direche ikurukire ri we ri ni we uragia matungataga na roho riku ndure dikire na kauru nije mahota kurakara muno mwishire jukirite na mwana muru acha no ni draigwa Diri, uwetekio tage kuira. Uwetekio shio. Dole na ajira. Akikora uwetekio la uwetekite ya doge ukuira. Okame nyagate. Bianca. Tiyako makati uwo dole na udole tiyo toma kire. Mwina David wa inaina hau. Dakura uwetekio utage kuira. Okame nyagate. Uwetekio shio ni muku. Akikora doge uta ukuira uwetekio ya uwetekite. Tigana na guo. Tadu deshi no juga ati ni gua buo kanadi guira ogiku otiwete kio na ogiku yowote wati ado guo na nyokwa you have accomplished odui le wote wa ogiku yu na uji le neha ni demo ogiku karinga na maga dawa karinga ni kugati re diri zakami one mwekora wedukani tiko goishi le yate demo madai asha Nidi daka wade muka fiyo na otu kono ome. Niede moge koyo. Na utire kedo. Utire odo ito wegi ya oge koyo. Na. Aduma keda. Aduma kinye teha. Aduma reda koga ya na adware me muhuro wali wa. Aduma reda koga ya na adware me muhuro wali wa. Uwa kakudinokia yoge haria. Na kageri ya kugushi ya do. Kageri ya kugushi ya do mwena wao. Kagina kokia yoge haria. Kageri ya kugushi ya do mwena wao. Uguari, it is all about interest of numbers of people. Interest here, au mudu areda ukoro enaka kundi yake. Uguari, no abiriria kawitikio kanini haria. Ugushia do aku haria. No kugushia irimo, ireito ya utu ya maudu, na ireito ya kuheana uhoro. Na ireito ya menya kore uhoro umete. Dramu, onamu na onamu ya hitha hau. Taru drake ya nagi, na esi ngangani yoka, na mtandao si wako. Na huko ni mudu, ni mwanamu ya huko ni mudu kile. Woko tora uga tuti korua. Age koro miyake oto ina oto tiriodo tuta idekete. Tuti korua. Onaria maru ete. Tora makora nago kogo neo meta go. Awa geshi wanganga. Yo marahura umara nago ko. Utiriodo kora tuta idia. Na makeria. Ko unogo esho nori idia. Bianca babes. Pensha rauga. Na itikai shana. Na wewe kabisa asanti, those things are by gone. We are all in a new generation.
no going back. Thank you very much, Bianca. Mtanda siwa karoganda. Nene damu wana. Anaona hii taitaramu weta. Damu wana muna. Kwa daku gata rili. Diri haha, nige da doya na kirira. No tumenye mihaka yao doile. Ugo, ukirumi niradu. Agikono, niuraru miniradu. Udo, kirira kire ni dira tabura muno. Wabere. Kira kira ngi dabulita mono to ni gikiuga ati ni demo kristiano kira gitara hora Jesu Kristo tabeto withaniria na kiabiriria na muci wati athogwo na nyukwa akikora ni horo wa athuri ikira thino wa kiama ya athuri o toria ungithi thino wa kiama gaitura atumia ni manyitanaga ciama ini cia atumia itura na mukanyitana ciama cia atumia na mugakorwo ati ni muteithanagia na mutiendaga kumenya mundu athoma kanitha kariku kiama gikoragwo na mugathoreki kiama gikoragwo kina kina mu PC na kiama kina mukurino na kuria na njangiri ngi thiini wa kiama na mbia cioka methaini mutiendaga kumenya kuria mbia ciumire uguo niguo kiama gibatiye gukorwo kihana ta no kiama kiria gi kiama ri kiama kiria gi kiama ni kiama kiria ungihota kuheo uthi urute mburi wi mwana mwa mundurume wi mugikuyu urute mburi uhakanirirwo kuria thuri warikia kuma hau o toria hihi mundu atuika akinyaga handu urari kihi ugatua matua ma kuruari uguo noguo mundu akinyaga handu ukaruta mburi nigetha uheo kirira kia mburi iyo no ti kuingeria tunyumba twakarungu fi ucoke wirwo uthi ukarue that is nonsense anyita miri kamutha nini uretwo Nie jiguita maudu makage. Nie jiguita maudu makage gia muno. Nendra muna nidro naginya kwena domarani inbox. Nijue kwena domarani inbox. Nijue mutirani inbox ni todo ake. Ani kefushini ure toha ni mtandasi wako. Marwali ya tiriri. Jokira nadire mokenu. Noti noti na uru na mudu. Uru akwa gikoro umanite nako. Kugando matikaruwe. Agikoroe dureda kuruwa dukaruwe. Na agikoro iwe nurakenda. Nure iwa fifiyo. Nwa hito kere iro na nwa fatie kuruwa li. Ndiyo karuwe. No gotiro kihoto keiga nuya kuruwa. Na joke gudeo dogi. Gotiro dogo shahidia. Aikondole hakiri doko ya nito doa kuruwa. Asha. Na ikoro leo jangiri ya kawaida. No gotiro abira na goshagira. Na iruwa reaka. Nidi yale dhugumira muno. Na die maoni maku mahana atia. Tanyadikira maoni maku. Shiko Simon ni ureto huko toni uthukire. Tanyadikira maoni maku Douglas. Na nidrona mura tawa kwa haha. Nidrona mura tawa kwa Frank Castle. Draku na haa karibu sana. Tanyadikira maoni maku. Dini wohoroshio. Toruni nidrare gana muno nohoro wakidu itago. Irua reatumia. Naga ugate reiri. Tutirarua. Agikoto kinyite miake agikoto to ha miake yothe na tutiruite na aria maruite gutiruteithio mateithikite naguo ri I don't see the need jaba yeshohe yeah. Thank you very much asanti karibu sana dada utekeria maoni maku hau ojire kana hi ni wacamania na ndu tacio kana hi ni wirigirire na ikondu chamanitie nao umerigirire tondu ni meguka na ni megukwira nirafatara Na afatara agawi kwata angaoshoke urue shadireshe kurukire hamwe na maudu macio ndiramenya uria nayo kunjira ndaika icio twakorwo twi nawe ni ndecia ni ndaika njega ndaika 33 na niguka ndiukite ni ndiroka ndihotorete ni tondu wa andu acio maruga turue tutikuruithia atumia tutikuruithia ciana Ati nito doa mwche nene koshio mwena guu. Nito yo do irene wa anu aru idagia. No liu. I say no to what we call female. Itawa mwita kata. Si gentle whatever. Mutilation. FGM. Nito shio. Nien drale kana na guu. Ndenda mudu itawo Frankasto ujire na mudu itawo mtadawsi wako. Udu tirema wanio nawe. Muna Douglas, mujire atiriri. Uhorosho mura wanate. Nemura nyitabaru uhorosho wa ilu waleaka.
niki kiratuma niki kiratuma uigwe toto gwithithi mukone niki kirato kigituma we uthi utuke ati nikurithia mukaguo kani ukwira mamu anywa karwe kani ukura chicho anywa ukwambiriria niki kigituma nirona muto waku ta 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 we mwaga tu appoint ati ati no hota guthi kumiriria guthi kwira mai maito gwarwe diaiwa get blessing kugi arauga ati hi my brother ni joroge wa keyboard. Thank you. God bless you. Joroga keyboard. Itura ando ando kwanza kati ando marua joroga wa keyboard. Dead au kuria tiriri. Wanara nyita baru horocio. Ni dike nyita baru na hanini. Ni drali kwa tiriri. Maudu dini shiraumire ku. Dini naraumire ku. Iroga ati ando marue. Ni jo ende kwa ini toru boro etagwa muthirigo. Na riboro ini to muthirigo. Wathe amenyarwa ganiri ando maita meri. Nikuria ndo aria maruaga na nikuria ndo aria mataruaga na thina ri munene ni ati angikoro kwanyu ni gwatigirwo kirumi we ndo wa muhirigo ucio tiga kugwati aria ngi mongogoto ndoboro ndo ndira ndo atwa muthirigo uria uiwa makiuria makaina makauga atiriri e na maito ne moru na vava ne moru gwero ikie kirego Goria gikurara ku. Ruru ari ruboro etagoro amuthirigu na ruari rwa guchocha ndo aria matagimaraga. Na ruboro ruru atumire andu mangi muno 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 magakua. Na kiu kirira ni ngumuhe mathama hwaini. Kana rucio ngaienda aria maundu mekunjagirira. No ndera ukwira atiriri. Agikoro mutire hakiri. Ni mukurutithia magongona ma kumuhoithia ngai ngeni in the name ya gukinyira unduire. Ni ndirakora ni njoi haria mihaka ya unduire akinyite na ni njoi haria ngai afatie gukinyeria magongona ngai amurathime muno ucio ni urimu ndingi geria mara ithe witu gutire ndu iguite njenu mu yake asandi sana God bless you he mundu wa njira haha atiriri ngai ngai aratu thura tugitikania nao Deto shararuku nishio ishio dige nyitabaru ona hanini kouni kugaya kirumi. Thank you very much. Ushio ni urimo dige geria. Thank you very much. Ushio ni mudu itago jini mwihaki. Mtenda siwa karoga. Ushio ni urimo ureke nemo. Ni ureke ide mwere odomwe. Tondu nijuwe ni murathikiriri irira muno na ni murathikiriri agikuyu tondu ni mukiri agikuyu undu ria ngoda gukwira ni atiriri he handu akinyaga handu kauga uhoro akinya umobi mailombe ngai aneo wira wake atire magiri he maundu utangihota gwika tondu tu ni turerwo turi he mathiri ni ndirarega na ni ndihuranaga na ugikuyu ni tugukiri ha mathiri no tangira atiriri todo guka fafari na thiri na gukari na thiri ri gwambiriria ha nugo akikoro ni mathire maria ni ndiratarirwo ndirafatara kumariha uira we mate ni ngakuita ni ndarikia ri urechiria ni ngota kurihira guka na ndihira fafa na ngari ha wako ugo ni ndirafatara mwishirie muno na mutia kurumirira maundu no ni njoe mwina mathina maingi muno ma muci mathina maingi muno ma muci no ndakwira atiriri Mathina mothe ma muci marathirira ri athanini rimwe ritagwo ti athoguo na nyukwa matuku maku maingihe magutura thino wionagira wega uguo ri angikorwo ni hari mburi cirabatara kurutwo cia mamaguo mumatwarire mumanwo nao na gutwarira mamaguo kiria abatie gutwarirwo ri ni gutia thoguo na nyukwa tondu mundu arikaria nyukwa ni nyukwa na mundu arikaria thoguo ni thoguo angikorwo ni kuri indo ta ciothe ni iria cibatie gutwa ciabatie gutwarwo ni thoguo kuitwara ri ni gutia thoguo na ni gutia nyukwa angikorwo ni kuri kindu yetitio hihi ni thoguo kana ni gukaguo kumatwarira ri ni gutia thoguo na nyukwa no ha kinya atuike ati riu ningi ndirabatara ningi heo mwano ri ati kora atuike ati ni ndari wa mbugu ni ndari ni ndari ati ni ndari wa mbugu kana ni ndi monangatho kana ni ndi kioni kana ni ndi gitu icio ciothe gutire kindu tutoi
Watu ikati ni kuna egeru wa mwano ni kuda wale ni kuda regire aga mwano aguka ni kuda regire na nikio gitumite guruke na ati aga hare datigire mwano na hodo tigire otonga wakwa agikorwo ni urenda gutonga my dear friend uthi ugire kirathimo ya thoguo na nyukwa na ikorwo thoguo ti murathime uthi umu insist athi arathimo tondu dangihota gukurathima we atari murathime na hau ni homororira tondu urafatara guo thoguo akorwo murathime nigetha gikurathima ri akorwo na kirathimo ura expect erute kukirathima ikorwo we darathimiro hau ni hodenda ukwira uguo maundu mothe maragwa under category ya ati ya thoguo na nyukwa matuko maingihe magutura thino uhetwo ni Jehova Ngai waku wionagira wega nijue ni muko unuma muno na nijue kwina ndingi muno maraji ndorera ayo the ndiro na ha screen ire na nijue kwina nginyange ugiciire mwana waku na nijetereire irumi nyingi muno no icio itima kagia ni daruire darigire na rika ria nderi ni daruire na nyaigi ndwarika ria shaitani ni ditidage makione ni tonwa to andu no tatiriri umareke iwario kitabu the kwa thuo mbuyu wa bari yabu arika ria mwangi na ndakwira atiriri agikorwo ni renda twendane nawe ndakorwo wigire thiini wa account yakwa ya YouTube channel wandike thukua thuo timo wandike thukua thuo timo u subscribe thiini wa YouTube channel yakwa hindi ukorwo wi murata wakwa na agikorwo nduri weka uguo ti utinda ugithekia tondu uri murata tondu korwo wi murata ni ungijikiirie uguo na warikia gwika uguo u screenshot ujikirie na ngai ni agukurathima ni ndenda guthoma mawoni ma andu aigana na Francasto ni ndakiona na ya mtandao si wako Francasto araji na muthuri thondeka muthenya utuhe uhoro ucio tondu andu aingi ni mekura ni kwaga umenyo ni gucaria mathaa maku ma thaa ithano nginya kuma ithaa ria thaa ithano cio tuku nginya thaa mugwanja ihinda riria ngoragwo ndi na tabarira ya mici na muthenya uria nguka ni tuthondeka tabarira icio uria turiaragia maundu macio na uria tukwaria uhoro wa dini iria ciyumiritie na irira iria ciyumiritie ciothe tucihe category nigetha tucoke tumenye nikii tubatie kuhimbiria na nikii tubatie kurekia o nginya hindi iria tugacemania hindi ingi ngai angirowo murathima mwende na amuturie angirowo tumuthi wake umwarirea na amukinyiria wega wake ngai amurathime ni murathomerwo ni Maina Douglas thiini wa tumo 15 muhari wa 24 ngai amurathime na mwike maundu ma magania no ucio ungi ukundumira rugeithi thank you very much chao cia ndenda ucie mitambo yo kana mundu ungi wina undu ungi Douglas ni atuthomera atumo 12 okay Acts chapter number 15 Atumo 15, let me see. Atumo 15, 24. 15, that's number 24. Na yada, tushoke, yeah. Nidrame ya dunemarali goni ki. Thank you, Muno. Maina Douglas na nyothe mwahe likes na nyothe mwano mira na nyothe mwathikiriria ni njoe tutinamena na njitagwo thukwa thu mbuyu wa bari abuari karia mwangi o nginya hindi atugacemania na hindi ingi na tabarira citu ciothe arumagira Samiro go thank you very much tutigire rwimbo rwa matigari thank you muno Samiro go ne ndikwamba gutiga umuthi ngwambite gukirira irua riaka na leke tobe tuhumuke na ukorwo ni tugucoka ithaa rĩngĩ keep in touch ungĩ like page yakwa no follow warĩkia kũrĩ page ĩno ĩtagwo ti mũthĩ thukuthu ũcoke ũmĩ follow hĩndĩ yothe daylife nĩ ũrĩonaga notifications God bless you God bless you God bless you